mũthikĩrĩrie, ĩtĩkĩra ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa thukuru ĩno ya Thabatũ. Tũcemanagia kiumia o kiumia kũigua kiugo kĩa Ngai na gũgĩthoma na kwarĩrĩria. Na thĩinĩ wa mĩeri ĩno ĩtatũ, April, May na June mwaka ũyũ wa 2024, tũrathoma ũhoro wa mbara nene, nĩyo The Great Controversy. Kĩongo kĩa lesson ya kiumia gĩkĩ nĩ ũtheri nĩ ũhenagia nduma-inĩ. Ũtheri nĩ ũhenagia nduma-inĩ. Tũcokie ngatho tũingĩre lesson-inĩ. Mwathani mwega, nĩ thengio nĩ gũkorwo na ithuĩ ihinda-inĩ rĩrĩ. Tũrathime o mũndũ harĩa arĩ, tũhe kũigua, gwathĩka na gũgũkuhĩrĩria. Tũkoragwo twĩ hamwe nawe hingo ciothe, na wĩruti ũrĩa twĩnaguo haha ũkorwo wĩ wa gũtũguna. Tũcokia ngatho thĩinĩ wa Kristo Jesũ mwathani witũ. Amen. Lesson ya gatatũ, mĩaraho mũthenya wa Thabatũ, tarĩki 13 mweri wa April mwaka wa 2024. Kĩongo kĩa lesson ya kiumia gĩkĩ nĩ ũtheri nĩ ũmũrĩkaga nduma-inĩ. Ũtheri nĩ ũmũrĩkaga nduma-inĩ. Mabuku marĩa tũgũthoma nĩ ũndũ wa gĩthomo gĩa kiumia gĩkĩ nĩ Johana 8 mweri wa 44, Thimo 23 mweri wa 23, Atũmwo 20 mweri wa 27 nginya wa 32, Athesalonike wa kerĩ 2 mweri wa 7 nginya wa 12, Thaburia 119 mweri wa 105, Thaburia 119 mweri wa 116, Thaburia 119 mweri wa 130, Thaburia 119 mweri wa 133, Thaburia 119 mweri wa 160, Thimo 16 mweri wa 25, na Korintho wa kerĩ 4 mweri wa 3 nginya wa 6. Mabuku macio nĩ tũkũmathoma twakinya harĩa marĩ thĩinĩ wa lesson. Gĩcunjĩ gĩa kũnyitana mũtwe kiumĩte Johana 12 mweri wa 35. Ekuga atĩrĩrĩ, nake Jesũ akĩmera atĩrĩ, ũtheri nĩ ũgũkorwo gatagatĩ-inĩ kanyu kwa ihinda. Nĩ ũndũ ũcio thiagai rĩrĩa mwĩna ũtheri, nĩgetha mũtikae gũkorererwo nĩ nduma. Amu mũndũ ũrĩa ũthiaga na nduma ndamenyaga kũrĩa arathiĩ. Thĩinĩ wa ibuku rĩa mũthia rĩa Bibilia nĩrĩo kũguũrĩrio, mũcukani ahananĩtio na ndamathia na nyamũ ya thĩ. Nĩtũthome Kũgũrũ 12 mweri wa 9. Hekuga ũũ, nayo ndamathia ĩyo nene ĩkĩnyugutwo thĩ, na nĩyo nyoka ĩrĩa ya tene, o ĩrĩa ĩtagwo mũcukani na ĩgetwo Shaitani, ĩrĩa ĩhĩtithagia andũ a thĩ yothe, nayo ĩkĩnyugutwo thĩ hamwe na araika ayo. Nĩ ndamathia tondũ nĩ eriragĩria kwananga andũ a Ngai, na nĩ nyamũ ya thĩ tondũ ahũthagĩra wara wake wothe kũmahenia. Mĩaka-inĩ ya thutha wa gĩkuũ gĩa Kristo, makiri maingĩ nĩ manyamaririo, magĩikĩrio mĩrũthi na magĩcinwo nĩ thirikari ya Roma nĩ ũndũ wa kũrega kũhoya ngai ciayo. Ĩndĩ ona mang'ethanĩire na manyamarĩko maya, aingĩ ao nĩ maikarire marĩ ehokeku. Ũhoro mwega wa Jesũ ũgĩtamba na kanitha ĩgĩkũra. Nĩ ũndũ wa ũguo-rĩ, Shaitani akĩgarũra mũcoro wake. Andũ aingĩ matarĩ etĩkia nĩ mabatithirio, no matiarĩ na ũmenyo mũkinyanĩru wa ma ĩrĩa ĩ Bibilia-inĩ. Mahĩtia nĩ magũmĩire kanitha kuona atongoria nĩ manyitithanirie ũma wa maandĩko na maũgĩ ma thĩ. Mĩaka ya karine ya 4 na ya 5 yarĩ ya kũhĩtithia andũ rĩrĩa ahunjia a kanitha matukanirie mĩtugo ya ahoi mĩhianano na ũrutani wa ũkristiano. Ĩndĩ ona hĩndĩ ĩrĩa ũtũũro warĩ mũritũ mũno, Ngai no akoragwo na andũ ake. Nĩ macemanirie na Jesũ ũrĩa arĩ we njĩra, ma na muoyo, na kũgerera hinya wa Roho Mũtheru nĩ mekinyĩire kũna ona mang'ethanĩra na kũhinyĩrĩrio matiganĩrie ũhoro wa ma ũrĩa marĩkĩtie kũmenya. Nĩ maikarire marĩ ehokeku kũrĩ uge wa Ngai ũrĩa maguũrĩirio maandĩko-inĩ, na makĩrũgama na ũhoro wa ma
wa kiugo gĩake, ona mahinyĩrĩirio na hitho kana andũ makĩonaga. Lesson ya gatatũ, mũthenya wa Jumabiri tarĩki 14 mweri wa kana mwaka wa 2024. Kĩongo kĩa lesson ĩno gĩkuga kũhatĩrĩria ma, wara wa shaitani. Kũhatĩrĩria ma, wara wa shaitani. Ringithania Johana 14 mweri wa gatandatũ na Johana 8 mweri wa 44. Johana 8 mweri wa gatandatũ hekuga atĩrĩrĩ, nake Jesũ akĩmacokeria atĩrĩ, niĩ nĩ niĩ njĩra, na nĩ niĩ ũhoro wa ma, na nĩ niĩ muoyo. Gũtirĩ mũndũ ũngĩkinya kwĩ Aba atagereire harĩ niĩ. Johana 8 mweri wa 44 hekuga atĩrĩrĩ, inyuĩ mwĩ ciana cia ithe wanyu ngoma, na wendi wanyu nĩ kũhingia merirĩria ma ithe wanyu. Ũcio rĩ, kuma o kĩambĩrĩria harĩ mũũragani, na ndarĩ akorwo na ũma, nĩ gũkorwo ona gũtirĩ ũhoro wa ma thĩinĩ wake. Rĩrĩa arahenania akoragwo akĩaria na ũndũire wake, amu nĩ mũhenania, na nowe ithe wa maheni mothe. Nĩ ũtiganu ũrĩkũ gatagatĩ ka Jesũ na shaitani ũroneka maandĩko-inĩ maya merĩ macio twathoma, Johana 14 mweri wa gatandatũ na Johana 8 mweri wa 44. Ũrĩa Jesũ aroiga nĩ ma tondũ we mwene nĩwe ma. Ũhoro wa ma umaga ngoro-inĩ ya Ngai ũrĩa ũrĩ ũmenyo wothe, wendo wothe, na Ngai ũĩ maũndũ mothe. Nĩwe mũthingi wa maũndũ marĩa mothe marĩ kuo na mayothe. No shaitani nĩ mũhenania na ithe wa maheni. Nĩ eharĩirie kũhũthĩra maheni, wara, ndeto cia kũhĩtithia andũ na gũtukania ma na maheni nĩguo eherie andũ a Ngai njĩra-inĩ ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ ahenirie Hawa arĩ Edeni na ciugo cia kũmwĩkĩra nganja, kwaria maheni na gũkararia uge wa Ngai. Ciugo cia shaitani atĩ nama mũtingĩkua, ũhoro-inĩ ũcio wa kũrĩa itunda, ciarĩ mũgarũ wa ũrĩa Ngai oigĩte. Shaitani nĩ atũmĩrĩte wara ũyũ mĩaka mĩingĩ. Nĩ ahũthagia gwĩtĩkia kiugo kĩa Ngai, akaria mũgarũ na wendi wa Ngai ũrĩa ũguũrĩtio, agathũkia maandĩko na rĩmwe akahacama, na kaingĩ akauga ũrĩa maandĩko ma Bibilia moigĩte nĩ maheni. Agagĩcenjia ciugo imwe nĩgetha egune na kũhĩtithia andũ. Thoma thimo 23 mweri wa 23, Johana 17 mweri wa 17 na Johana 8 mweri wa 23. Johana 23 mweri wa 23 hekuga atĩrĩrĩ, wĩgũrĩre ũhoro ũrĩa wa ma na ndũkanawendie, wĩgĩre na ũũgĩ na ũtaaro na ũtaũku. Johana 17 mweri 17 no hekuga atĩrĩrĩ, matherie na ũndũ wa ũhoro ũrĩa wa ma, tondũ ũhoro waku nĩ wa ma. Johana 8 mweri wa 23 hekuga atĩrĩrĩ, nake Jesũ akĩmacokeria atĩrĩ, inyuĩ mũrĩ a gũkũ thĩ, no niĩ ndoimire igũrũ. Inyuĩ mũrĩ a gũkũ thĩ, no niĩ ndirĩ wa gũkũ thĩ. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũrona ũhanaine thĩinĩ wa maandĩko maya ma Bibilia wĩgiĩ ũma wa kiugo kĩa Ngai? Nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩkũ maratĩtĩrithia? Shaitani nĩ oĩ wega atĩ maandĩko matheru nĩ mangĩahotithirie andũ gũkũũrana wara wake na gwĩtiria hinya wake. Nĩ kũgerera kiugo ona mũhonokia wa thĩ ahotire gũtooria tharĩkĩro cia ngoma. O tharĩkĩro Kristo nĩ ahũthĩrire ngo ya ma ya tene na tene akiuga nĩ kwandĩkĩtwo. Nĩguo kũrũa na uge o wothe wa thũ, ahũthagĩra ũũgĩ na hinya wa kiugo. Nĩguo shaitani ahote gũikara akĩhenagia andũ na akorwo na hinya igũrũ rĩao, no nginya atigĩrĩre andũ matiũĩ ũrĩa maandĩko maugĩte. Shaitani nĩ oĩ wega atĩ maandĩko matheru nĩ mangĩahotithirie andũ gũkũũrana wara wake na gwĩtiria hinya wake. Nĩ kũgerera kiugo ona mũhonokia wa thĩ ahotire gũtooria tharĩkĩro cia ngoma. O tharĩkĩro Kristo nĩ ahũthĩrire ngo ya ma ya tene na tene akiuga nĩ kwandĩkĩtwo.
nĩguo kũrũa na uge o wothe wa thũ. Ahũthagĩra ũgĩ na hinya wa kiugo nĩguo caitani ahote gũikara akĩheanagia andũ na akorwo na hinya igũrũ rĩao. No nginya atigĩrĩre andũ matiũĩ wega ũrĩa maandĩko maugĩte. Bibilia no yambararie Ngai na ige andũ level ĩrĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo marĩ. Koguo uge wa ma wa Ngai no nginya ũikare ũrĩ mũhithe na ũhĩtithanĩtio ndũkae kũiguo. Waro ũcio nĩguo wahũthagĩrwo nĩ kanitha wa Roma kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ magana na magana. Bibilia nĩ yagiranĩtio, nĩ yahũrĩtwo marubuku. Andũ nĩ magiririo gũthoma Bibilia ona kana gũkorwo nayo mĩciĩ-inĩ yao. Na mabatĩrĩ na atongoria a kanitha matarĩ ehokeku nĩo mahetwo wĩra wa gũtaũragĩra andũ kĩrĩkanĩro na magĩtuĩka nĩo agaĩri andũ kiugo kĩa muoyo, magĩtũgĩria na ũhinga wao. Koguo Popu nĩ amenyekire hakuhĩ thĩ yothe atĩ nĩwe warĩ mũrũgamĩrĩri Ngai gũkũ thĩ, na gũgĩtuĩka atĩ Popu arĩ na hinya igũrũ rĩa kanitha na bũrũri, ũndũ ũtaumanĩte na uge wa Ngai. Ũguo no ũthome ũhoro ũcio thĩinĩ wa ibuku rĩgwĩtwo The Great Controversy rĩandĩkĩtwo nĩ Ellen G. White, page ya 51. Arĩrĩria igũrũ rĩa njĩra iria caitani ageragia kũhũthĩra nĩguo gũthũkia kana kũhenania igũrũ rĩa kiugo kĩa Ngai ũmũthĩ. Lesson ya gatatũ, mũthenya wa Jumatatũ, April tarĩki 15 mwaka wa 2024. Kĩongo kĩa lesson ya Jumatatũ nĩ njũĩ njũragani. Njũĩ njũragani. Atũmwo 20 mweri wa 27 nginya wa 32 hekuga atĩrĩrĩ: nĩ ũndũ niĩ ndirĩ ndatithia kũmũhunjĩria wendi wa Ngai ũrĩ wothe, mwĩmenyererei inyuĩ ene na mũmenyerere rũũru ruothe rũrĩa Roho Mũtheru amũtuĩte arori aruo. Tuĩkai arĩithi a kanitha wa Ngai ũrĩa agũrire na thakame yake mwene. Nĩ njũĩ atĩ ndarĩkia gũthiĩ, njũĩ ndĩani nĩ igoka gatagatĩ-inĩ kanyu na itigacaĩra rũũru rũrũ. Ona ningĩ kuma harĩ inyuĩ nĩ gũkoimĩra andũ na mogomie ũhoro wa ma nĩgetha magucĩrĩrie arutwo mamarũmĩrĩre. Nĩ ũndũ ũcio ikaragai mwĩhũgĩte. Ririkanai atĩ ihinda rĩa mĩaka 3 ndirĩ ndatigithĩria gũtaara o ũmwe wanyu ũtukũ na mũthenya ngĩitaga maithori. Na rĩu ngũmũneana kũrĩ Ngai ona kũrĩ ũhoro wa wega wake ũrĩa ũngĩhota kũmwaka wega mũrũme na mũgĩe na igai hamwe na andũ arĩa othe matheretio. Nĩ mĩkana ĩrĩkũ mũtũmwo Paũlũ aheire atongoria a kanitha wa Efeso ĩgiĩ ũtũmwo ũrĩa warũmĩrĩire? Itanya rĩa mataro ma Paũlũ rĩarĩ kũharĩria kanitha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mokaga thutha ũcio. Maandĩko-inĩ maya nĩ agwetaga ũndũ ũrĩa arongoragia. Ũndũ ũcio wĩ atũmwo 20:29 na ekuga atĩrĩrĩ: nĩ njũĩ ndarĩkia gũthiĩ nĩ kũrĩũka andũ mahana ta njũĩ ndĩani gatagatĩ-inĩ kanyu, arĩa matarĩcayagĩrĩra rũũru rũrũ. Na njĩra ĩngĩ nĩ kuga etĩkia nĩ mangĩang'ethanĩire na mĩnyamaro mĩritũ kuma thĩinĩ wa kanitha. Mũtũmwo nĩ agwetire rĩciria rĩake rĩrĩa oigire, ningĩ o gatagatĩ-inĩ kanyu inyuĩ ene nĩ kũriuma andũ mekwaria maũndũ moru ma kũgucĩrĩria andũ arĩa matetĩkĩtie mamarũmĩrĩre. Icio ciugo nĩ cia atũmwo 20 mweri wa 30. Maheni nĩ marĩ maingĩre kanitha. Mathomo ma maheni nĩ mangĩahũthĩrirwo ithenya-inĩ rĩa ũma wa Ngai. Mĩtugo ya arĩa matetĩkĩtie nĩ ĩngĩaingĩririo kanitha-inĩ karine-inĩ ya 4 na ya 5. Gũtukania ma na maheni kũhithanĩtio mĩario-inĩ nĩ kwaingĩrire thĩinĩ wa kanitha wa Kristo na gũgĩkinya handũ ihoto ciĩna wara igĩtuĩka nĩcio kũhunjia ũhoro ũrĩa mwega. No moimĩrĩra moru ma ũndũ ũyũ
marĩ kweherera ũma wa kiugo kĩa Ngai. Thesalonike wa kerĩ 2:7 nginya wa 12 hekuga atĩrĩrĩ, nĩ gũkorwo ũhoro wa hitho wa kũregana na watho nĩ ũraruta wĩra, no nĩ kũrĩ ũrĩa ũgirĩrĩirie ũhoro ũcio woneke rĩu, na egũthiĩ na mbere gwĩka ũguo nginya rĩrĩa akeherio. Nĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo mũndũ ũcio mũregi watho akaguũranĩrio. Mũndũ ũcio nĩwe Mwathani Jesũ akoraga na mĩhũmũ ya kanua gake, na amwanange na riri wake ũrĩa ũkonanio nĩ gũcoka gwake. Mũndũ ũcio mũregi watho nĩ agoka kũringana na wĩra wa Shaitani ũrĩa wonekaga thĩinĩ wa mĩthemba yothe ya ciama cia maheni na marũũri na morirũ, ona oke na mĩthemba yothe ya ũmaramari, nĩguo ahenie andũ arĩa marĩ njĩra ya kũũra. Moraga tondũ nĩ maregire kwenda ũhoro ũrĩa wa ma nĩguo mahonokio. Na tondũ ũcio Ngai nĩ amarehagĩra ũndũ wa hinya wa kũmahĩtithia nĩgetha metĩkie maheni macio, na nĩgetha andũ othe matuĩrwo ciira arĩa matetĩkĩtie ũhoro ũrĩa wa ma na makenagĩra maũndũ ma waganu. Mũtũmwo Paũlũ atarĩirie atĩa wĩhia na ũremi ũrĩa ũgoka? Nĩ maũndũ marĩkũ etĩkia magĩrĩirwo nĩ kũrora? Ciugo cia Paũlũ atĩ kĩriga kĩa ũremi nĩ kĩraruta wĩra nĩ cia bata mũnene. Ona hĩndĩ ya Paũlũ no kwarĩ na ũndũ ũyũ wa kweherera ũma wa kiugo kĩa Ngai o kahora wĩgiĩ gwathĩkĩra watho wa Ngai. Ũndũ ũyũ wacokire kũgacĩra karĩ-inĩ iria ciarũmĩrĩire. Mũgarũ na rĩathani rĩa kerĩ thĩinĩ wa Maathani 10 ma Ngai, mĩhianano nĩ yaingĩririo ũthathaiya-inĩ wa Ũkristiano. Ihinda-inĩ rĩa mĩaka 1000, mĩhianano nĩ yekĩrĩirwo mũno ndini-inĩ cia ahoi Ngai cia mĩhianano, nĩguo Ũkristiano wĩtĩkĩrĩke nĩ ahoi Ngai ici arĩa mathiaga kanitha-inĩ. Ngai ciao nĩ ciaheirwo marĩtwa marĩa metagwo atheru. Kiumia nĩguo mũthenya wa Sunday, ũrĩa nĩ mũthenya wa Ngai ya riũa. Kahora nĩ watuirwo mũthenya wa mahoya wa Akristiano magĩtĩa iriũkĩro. Mũthenya ũyũ wa maheni ndwĩtĩkĩrĩtio nĩ maandĩko matheru, no ũtũmagĩrwo nginyagia ũmũthĩ. Nĩ maũndũ marĩkũ metĩkĩrĩtio matagĩrĩire tuonaga makĩingĩra kanitha-inĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ? Na makĩria nĩ maũndũ marĩkũ wee ũretĩkanĩria namo matagĩrĩire? Nĩ wega gũturanĩra ũma na mehia rĩmwe na rĩmwe? Lesson ya gatatũ, mũthenya wa Jumaine tarĩki 16 mweri wa Ĩpuro mwaka wa 2024. Kĩongo kĩa lesson ya Jumaine nĩ kũgitĩrwo nĩ kiugo. Kũgitĩrwo nĩ kiugo. Tũthome Johana 17 mweri 15 nginya mweri wa 17 na atũmwo 20 mweri wa 32. Johana 17 mweri wa 15 nginya 17 hekuga atĩrĩrĩ, ndirakũhoya ũmarute gũkũ thĩ, no ũrĩa ndirakũhoya nĩ atĩ ũmamenyagĩrĩre kuma kũrĩ ũrĩa mũũru. Amu o ta ũrĩa onaniĩ itarĩ wa gũkũ thĩ, noguo onao matarĩ a gũkũ thĩ. Matherie na ũndũ wa ũhoro ũrĩa wa ma, tondũ ũhoro waku nĩ wa ma. Atũmwo 20 mweri wa 32 hekuga atĩrĩrĩ, na rĩu ngũmũneana kũrĩ Ngai ona kũrĩ ũhoro wa wega wake, ũrĩa ũngĩhota kũmwaka wega mũrũme na mũgĩe na igai hamwe na andũ arĩa othe matheretio. Nĩ maũndũ marĩkũ Jesũ na mũtũmwo Paũlũ matwĩraga megiĩ kũgitĩrwo kuma kwĩ wara wa Shaitani? Bibilia nĩ ũguũrio wa wendi wa Ngai ũtarĩ na mahĩtia. Bibilia ĩheanaga ũhoro wa mũbango wa ũhonokio wa andũ, tondũ ta ũrĩa Timotheo wa kerĩ 3:16 ĩkuga, ũhoro wothe ũrĩa wandĩkĩtwo maandĩko-inĩ Ngai nĩwe werire ũrĩa wandĩkire kĩrĩa ekwandĩka. Maandĩko nĩ ma bata mũno hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ekũrutana ũhoro wa ma, rĩrĩa egũkanania, rĩrĩa ekũrũnga andũ mahĩtia mao, na hĩndĩ ĩrĩa egũtarĩria andũ ũhoro wa mũtũrĩre mwega.
Ũguo nĩ kuga atĩ maandĩko mothe maheanĩtwo nĩ Ngai ti icunjĩ imwe kana imwe makĩria ma iria ingĩ. Kĩrĩkanĩro gĩothe kĩagĩrĩirwo nĩ gwĩtĩkĩrwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Thengia ũguo, mũrango wa maheni nĩ mũhingũre wa kũhĩtithia andũ. Kĩrĩkanĩro nĩ kĩguũrĩtie wega wendo mũnene wa Ngai igũrũ rĩa mbara ĩrĩa nene. Ningĩ nĩ kĩhithũrĩte meciria ma Shaitani na gĩkaguũria wara wake wothe. Shaitani nĩ amenete kiugo kĩa Ngai na nĩ ekĩte ũrĩa wothe angĩhota mĩaka mĩingĩ gũthũkia hinya wakĩo. Tũngĩmenya atĩa ũhoro wa mũbango wa ũhonokio tũtarĩ na kĩrĩkanĩro? Tũngĩtaũkĩrwo atĩa gũciarwo kwa Jesũ, ũtũũro wake, mathomo na wĩra wake wa kũhunjia? Korwo tũtirĩ na maandĩko-rĩ, hihi no twambĩrĩrie gũtaũkĩrwo nĩ ũritũ wa igongona rĩa Kristo, riri wa kũriũka gwake, hinya wake wa gũtũthaithanĩra na riri na ũnene wa gũcoka gwake? Ũma wothe wa bata nĩ ũguũrĩtio, ũkarutanwo na ũgatĩtĩrithio thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Kĩo na o kĩo tu no nginya gĩkorwo arĩ kĩo gĩthimo kĩa mũico gĩa gũtaũkĩrwo nĩ ũhoro wothe wa ma ũrĩa mwamũre. Kwoguo no nginya tũregane na mageria o mothe ma kũhinyĩrĩria hinya na kĩhumo kĩa uge wa Ngai, ona kuma kũrĩ arĩa maugaga atĩ nĩ mendete kĩrĩkanĩro no makaingĩria nganja ihithanĩtio cia kũhĩtithia andũ. Kwa mũtino mũũru makĩria kũgerera mwĩcirĩrie wa kĩĩrĩu, athomi aingĩ a ndini na akristiano nĩ marongoragĩria mũno ũhoro wa ũmũndũ ũrĩa ũrĩ maandĩko-inĩ nginyagia kĩrĩkanĩro gĩgatuĩka kiugo kĩa mũndũ handũ ha kiugo kĩa Ngai. Kĩrĩkanĩro moigaga nĩ maandĩko ma thamaki, arĩithi, ategi a thamaki, athĩnjĩri Ngai, andĩki marebeta na andũ angĩ. Arĩa maandĩkaga ũrĩa mataũkĩirwo nĩ ũrĩa meciragia igũrũ rĩa Ngai, ũũmbi na ma kũringana na gũthugunda kwao, ihinda-inĩ rĩrĩa maarĩ na kũrĩa maarĩ. Haiya, ũguo nĩguo. Korwo nĩ maarĩ, nĩkĩĩ kĩngĩtũma ithuĩ tũrĩ karine ĩno ya 21 twĩtange na meciria ma andũ acio kana o kĩrĩa maugaga nĩkĩo mũthingi wa mwĩhoko witũ wa ũtũũro wa tene na tene? Ĩhĩ, tũtiagĩrĩirwo rĩ kana rĩ. Nĩ tũthome Thaburia 119, mũhari wa 105, mũhari wa 116, mũhari wa 130, mũhari wa 133 na mũhari wa 160. Thaburia 119 mũhari wa 105 hekuga atĩrĩrĩ: kiugo gĩaku nĩkĩo tawa wa magũrũ makwa na ũtheri wa kũmũrĩkĩra njĩra yakwa. Mũhari wa 116 naguo kuga atĩrĩrĩ: nyitagĩrĩra kũringana na kĩĩranĩro gĩaku na nĩ ngũtũũra muoyo, ndũkareke kĩĩrĩgĩrĩro gĩakwa kĩharagane. Naguo mũhari wa 130 wa Thaburia wa 119 hekuga atĩrĩrĩ: ciugo ciaku ciataũrwo nĩ irehaga ũtheri, nĩ ciũhegagia andũ arĩa matarĩ ũgĩ. Naguo mũhari wa 133 naguo kuga atĩrĩrĩ: rũngagĩrĩria makinya makwa kũringana na kiugo gĩaku, ndũkareke njathagwo nĩ wĩhia ona ũrĩkũ. Naguo mũhari wa 160 wa Thaburia wa 119 hekuga atĩrĩrĩ: ciugo ciaku ciothe nĩ cia ma, mawatho maku mothe nĩ ma ũthingu na nĩ magũtũũra tene na tene. Nĩ maũndũ marĩkũ mũini wa Thaburi aragweta megiĩ bata wa kiugo kĩa Ngai mũbango-inĩ wa ũhonokio? Lesson ya gatatũ, mũthenya wa Jumatano tarĩki 17 mweri wa 4 mwaka wa 2024. Kiugo kĩa lesson ĩno ya Jumatano nĩ meciria ma mũndũ hatarĩ maandĩko matheru. Meciria ma mũndũ hatarĩ maandĩko matheru. Roho Mũtheru arutaga wĩra kũgerera meciria maitũ. Nĩ atwĩraga tũhũthĩre maũndũ ma hitho ma igũrũ na thĩ,
O ta ũrĩa mũndũ ũmwe oigĩte wega, tũrĩ Akristiano tũtitigaga hakiri citũ mũrango-inĩ wa kanitha tũkĩingĩra kuo. Ona kũrĩ ũguo, ũũgĩ wa andũ ndũngĩhota gũtaũkĩrwo nĩ ma cia maandĩko. Ũhoro wa ma ndũkoragwo wĩhocetie harĩ mawoni ma andũ nĩ ũndũ wa kũguũrĩrio nĩ Ngai. Nĩ tũthome Thimo 16:25, atirĩrĩri bũrũri 21:25 na Isaya 53:6. Thimo 16:25 hekuga atĩrĩrĩ, harĩ na njĩra mũndũ onaga tarĩ yo njega, ĩndĩ ĩmwerekagĩria gĩkuũ-inĩ. Atirĩrĩri bũrũri 21:25 hekuga atĩrĩrĩ, matukũ-inĩ macio gũtiarĩ mũthamaki thĩinĩ wa Isiraeli, o mũndũ ekaga ũrĩa onaga kũmwagĩrĩire. Isaya 53:6 hekuga atĩrĩrĩ, ithuothe nĩ kũũra tuorĩte o ta ng'ondu, o mũndũ agathiĩ na njĩra yake. Mwathani nĩamũkuithirie mũrigo wa mahĩtia maitũ. Maandĩko maya matuguragĩria atĩa igũrũ rĩa mũbango wa wara wa Shaitani? Maheni mamwe ma mũcukani marĩa magacĩraga mũno wĩra-inĩ wake nĩ gũtũhenia twĩtĩkie atĩ meciria ma mũndũ hatarĩ na Roho Mũtheru na hatarĩ na ũteithio wa kiugo kĩa Ngai nĩ maiganu gũtaũkĩrwo wendi wa Ngai. Nĩ kũrĩ ũndũ wonekaga wagĩrĩire kũrĩ ithuĩ, ona kana kũrĩ ndũire ciothe, no ũkorwo ndwagĩrĩire maitho-inĩ ma Ngai. Mĩaka mĩnini mĩhĩtũku, niĩ na mũtumia wakwa nĩ twatuire itua gũthiĩ gũcera mũtitũ ũrĩa warĩ hakuhĩ na mũkawa ũrĩa twararaga ũtukũ ũcio. Niĩ nĩ njũĩ kũrũmĩrĩra njĩra mũno, na thutha wa gũthiĩ ithaa rĩmwe ũguo tũkĩgeragĩra njĩra itiganĩte, ndiarĩ na ũma atĩ nĩ ingĩahotire kũmenya njĩra ya gũcoka na ũhũthũ. No thutha wa kahinda kanini tũgĩkora nĩ tworĩte njĩra mũtitũ-inĩ. Riũa nĩ gũthũa rĩathũaga na nĩ ndetigagĩra mũno. Kwa mũnyaka tũgĩcemania na athii angĩ na nĩ moĩ njĩra. Tworĩte ta mairo 5 no twarĩ hakuhĩ na bara nene. Tondũ ngari yao yarĩ o hau hakuhĩ, magĩtũtwara nayo nginya mũkawa kũrĩa twaumĩte. Gũcemania na mũndũ woĩ njĩra na mũndũ warĩ na ũhoti wa gũtũcokia kũrĩa twathiaga nĩ gwatũteithirie. Ngai ndatũtiganĩirie rũgendo-inĩ rwitũ rwa kuma thĩ nginya gwake igũrũ matu-inĩ. Roho Mũtheru nĩ atuonagĩrĩria maandĩko matheru marĩa matũtongoragia njĩra-inĩ ya kũinũka. Ũũma na mehia, wega na ũũru, maya mothe no mataũkirwo tu kũgerera kiugo kĩa Ngai. Ũndũ ũrĩa ũreganaga na Ngai na kiugo gĩake nĩ mehia, na mehia nĩ mũtino hĩndĩ ciothe. Ũndũ ũrĩa ũiguithanagĩria na Ngai nĩ ũũma na wega. Ĩĩ nĩ ũndũ wa bata atĩa harĩ ithuĩ gũtua kiugo kĩa Ngai gĩkĩro kĩa mũico kĩa ũũma na ũrũngano wa mĩtugo? Nĩkĩĩ meciria ma mũndũ matangĩhota kũmenya ũũma matarĩ na ũteithio wa Roho Mũtheru? Arĩrĩria igũrũ rĩa ngwatanĩro ya meciria ma mũndũ na kũguũrĩrio nĩ Ngai. Meciria matũteithagia atĩa gũtaũkĩrwo na kũguũrĩrio nĩ Ngai? Kwa mũhiano, rora Danieli 2:1-49, harĩa ũrathi wa thĩ kuma hĩndĩ ya Babuloni nginya gũcoka kwa Jesũ hĩndĩ ya kerĩ wandĩkĩtwo. Ũrathi ta ũyũ ũragucĩrĩria meciria ma mũndũ atĩa? Lesoni ya 3 mũthenya wa Aramithi, tarĩki 18 mweri wa Ĩpuro mwaka wa 2024. Kĩongo kĩa lesoni ĩno ya Aramithi nĩ mbara ya meciria. Mbara ĩrarũĩrwo meciria-inĩ. Akorintho 4:3-6 hekuga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ, angĩkorwo ũhoro ũrĩa mwega tũhunjagia nĩ mũhithe-rĩ, ũhithĩtwo andũ arĩa marora oiki. Meciria ma andũ arĩa matetĩkĩtie nĩ maigĩtwo nduma-inĩ nĩ ngai ĩrĩa ya gũkũ thĩ. Nĩ magirĩrĩirie kuona ũtheri ũkĩmatherera. Ũtheri ũcio umaga kũrĩ ũhoro ũrĩa mwega
wa riri wa Kristo, o we ũrĩa ũhanaine na Ngai kũna. Ithuĩ-rĩ, tũtihunjagia ũhoro witũ ithuĩ ene, tũhunjagia Jesu Kristo nĩ Mwathani, na atĩ ithuĩ tũrĩ ndungata cianyu nĩ ũndũ wa kwenda kwa Jesu. Ngai ũrĩa woigire ũtheri nĩ ũthere nduma-inĩ, nowe watũmire ũtheri wake ũthere ngoro-inĩ citũ, nĩguo ũtũme tũmenye riri wa Ngai, o riri ũrĩa ũkengete ũthiũ-inĩ wa Jesu Kristo. Ciugo atĩ meciria ma andũ arĩa matetĩkĩtie nĩ maigĩtwo nduma-inĩ nĩ Ngai ĩrĩa ya gũkũ thĩ, guo twathoma Korintho 4:4, nĩ kuuga atĩa? Maitho mao matumumĩte nĩkĩ? Maitho mahingũragwo atĩa? Kiugo gĩa Kĩngiriki kĩa meciria maandĩko-inĩ maya nĩ noema, gĩgĩtaũrwo nĩ kuuga muonere witũ kana meciria maitũ. Ibuku rĩa SDA Bible Commentary nĩ rĩtaragĩria maandĩko maya: mbara gatagatĩ ga Kristo na Shaitani nĩ mbara ya meciria ma andũ. Nĩtũthome Aroma 7:23, Aroma 7:25, Aroma 12:2, Akorintho wa kerĩ 3:14, Akorintho wa kerĩ 11:3, Afilipi 2:5, na Afilipi 4:7-8. Aroma 7:23 ĩkuuga, no rĩrĩ, thĩinĩ wa mwĩrĩ wakwa kũrĩ watho ũngĩ, naguo watho ũcio nĩ ũrũaga na ũndũ ũrĩa meciria makwa monaga arĩ wega. Ũnduaga ngombo ya watho wa mehia ũrĩa ũrutaga wĩra thĩinĩ wakwa. Aroma o ĩyo 7:25 gũkuuga atĩrĩrĩ, nĩ ngatho kũrĩ Ngai ũrĩa wĩkaga ũguo ahũthĩrĩte Jesu Kristo Mwathani witũ. Nĩ ũndũ ũcio niĩ mwene ndungatagĩra watho wa Ngai na meciria makwa, no mwĩrĩ-inĩ wakwa ndungatagĩra watho wa mehia. Aroma 12:2 hekuga, tigagai gwĩkaga maũndũ marĩa mekagwo nĩ andũ a thĩ. Rekei Ngai agarũre mwĩcirĩrie wanyu nĩgetha mũhotage kũmenya wendi wake, nĩguo mũhotage gũkũũrana maũndũ marĩa mega, marĩa mamũkenagia na makinyanĩru. Akorintho wa kerĩ 3:14 ĩkuuga atĩrĩrĩ, meciria mao nĩ mahumbĩrirwo. Na kinya ũmũthĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ mathoma mabuku ma kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ, gĩtama kĩu no gĩtũũraga kĩhumbĩrĩte meciria mao. No rĩrĩ, mũndũ angĩnyitana na Kristo, gĩtama kĩu nĩ kĩeheraga. Akorintho wa kerĩ 11:3 naho ekuuga, no nĩ ndĩretigĩra atĩ hihi mwahota kũhenio, o ta ũrĩa nyoka yahenirie Hawa na maheni mayo ma wara, nĩguo mũthũkio meciria nĩgetha mũtige kwĩrutĩra ũrĩa mwĩrutĩire Kristo. Afilipi 2:5 hekuga atĩrĩrĩ, mwagĩrĩirwo nĩ kũgĩa na muoroto o ta ũrĩa Kristo Jesu arĩ naguo. Nayo Afilipi 4:7-8 hekuga atĩrĩrĩ, naguo thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka nĩ andũ, ũrĩa ũtariĩ, nĩ ũrĩikaragia ngoro cianyu o na meciria manyu ihoreire thĩinĩ wa Kristo Jesu. Ngĩrĩkia, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ngũmwĩra atĩ mwĩciragie maũndũ marĩa mega na marĩa mangĩgathĩrĩrio, maũndũ marĩa ma matĩĩku, ma kĩhooto, matheru, ma kwendeka, o na ma gĩtĩĩo. Wĩra ũrĩa mũnene wa Shaitani nĩ kũhinga maitho kana kũiga meciria ma andũ nduma-inĩ. Ekaga ũũ na njĩra ya gũtũma matigathome kiugo kĩa Ngai na kũnyihia hinya wa meciria kũgerera matangĩko ma mwĩrĩ na muoyo, kũiyũria meciria na maũndũ ma ũtũũro ũyũ, na kũgucĩrĩria mwĩtĩĩo na kwĩyambararia. Ciugo icio ciandĩkĩtwo thĩinĩ wa SDA Bible Commentary, page ya 854. Kwaga ũmenyo kwa arĩa morĩte ti tondũ matiarĩ na ũhoti wa kũmenya, no nĩ tondũ matingĩendire kũmenya. Aingĩ manakorwo na mweke wa kũmenya ma, no magatua itua rĩa kũrega gwĩtĩkia, na Shaitani agakĩhinga maitho mao. Ũthamaki wa Shaitani nĩ ũthamaki wa nduma, ta ũrĩa handĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa SDA Bible Commentary,
mũbango mwega wa Ngai noyo njĩra ĩrĩa mĩbango mĩũru ya Shaitani na wara wake ĩngĩhithũrio, na noguo andũ mangĩona njĩra ya kuma nduma-inĩ gũthiĩ ũtheri-inĩ. Ĩyo nĩ page ya 854 thĩinĩ wa ibuku rĩu rĩa SDA Bible Commentary. Bata wa ndũmĩrĩri ya kĩrĩkanĩro kĩerũ nĩ ũtũũro, gĩkuũ na iriũka rĩa Jesũ. Jesũ arĩ gatagatĩ ka ũhoro mwega na ga kiugo kĩa Ngai. Maandĩko mothe maheanaga ũira wake. Johana 5:39 hekuga atĩrĩrĩ, inyuĩ mũtuĩragia maandĩko tondũ mwĩciragia atĩ na ũndũ wamo nĩ mwĩgwatĩire muoyo wa tene na tene. Maandĩko macio nĩmo moimbũraga ũhoro ũrĩa ũngoniĩ. Nĩ tũthome Johana 1:4 na 5 na Johana 1:9 na Johana 1:14. Johana 1:4 na 5 hekuga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wake kwarĩ muoyo, naguo muoyo ũcio nĩguo warĩ ũtheri wa andũ. Ũtheri ũcio nĩ ũtheraga nduma-inĩ, nayo nduma ndĩigana kũũhota. Johana 1:9 nawe hekuga atĩrĩrĩ, ũtheri ũcio wa ma ũrĩa ũtheragĩra o mũndũ o wothe nĩ wokaga thĩ. Na Johana 1:14 nawe hekuga atĩrĩrĩ, we kiugo agĩtuĩka mũndũ na agĩtũrania na ithuĩ. Nĩ tuonete riri wake, riri wa mũriũ wake wa mũmwe, ũrĩa woimire kũrĩ ithe, aiyũrĩtwo nĩ ũtugi na ũhoro wa ma. Hĩndĩ ya matukũ ma tene ma kanitha wa Akristiano, etĩkia a kĩrĩkanĩro kĩerũ nĩ meheanĩte kũna gwĩ Kristo arĩ ũrĩa warĩ ũtheri wao. Nĩ mahonokirio nĩ ũtugi wake, makĩgarũrwo nĩ hinya wake na magĩkĩrwo hinya nĩ wendo wake. Ona gĩkuũ gĩtingĩatigithũkanirie ngwatanĩro yao na Kristo. Nĩ mamenyaga wara wa Shaitani thĩinĩ wa ũkumio wa ũtheri wa ũhoro mwega wa Ngai. Kristo akoretwo na athuri na atumia arĩa kũgerera wega wake marũgamaga na ũma wake mategwĩtigĩra. Matukũ-inĩ maya ma tene, ũtheri na wendo wa Kristo, ũtugi na ũma wake nĩ wahenagia nduma-inĩ. Lesoni ya gatatũ, mũthenya wa Jumaa, tarĩki 19 mweri wa April mwaka wa 2024. Ta wĩcirie, roho oro ũcio wa rũmena na ũregani na ũma nĩ ũhete thũ cia Ngai hinya mĩaka mĩingĩ, na mayũ o ta maya na wĩhokeku o ta ũyũ nĩ ũrabatarania kũrĩ ndungata ciake. Ciugo cia Jesũ kũrĩ atũmwo ake a mbere no ihũthĩke ona kũrĩ arũmĩrĩri ake nginya matukũ ma mũthia. Ũguo ngũmwĩra noguo ngwĩra andũ othe, mwĩhũgei. Nĩtũthome Mariko 13:37. Hekuga, ũguo ngũmwĩra noguo ngwĩra andũ othe, atĩrĩ, ikaragai mwĩiguĩte. Kũndũ kũingĩ thĩinĩ wa thĩ, makĩria kũrĩa andũ mahotaga gũthoma kĩrĩkanĩro, Shaitani nĩ ahũthĩrĩte njĩra ingĩ cia kũnina kĩrĩkanĩro hinya. Njĩra ĩmwe ĩgacĩire mũno nĩ kũgerera maũndũ matiganĩte ma sayansi kana ona mathomo ma kĩrĩkanĩro marĩa mangĩtĩkĩrĩka mangĩmenereria kwĩhoka kiugo kĩa Ngai. Kwa mũhiano, ona gũtuĩka ibuku rĩrĩa Danieli aandĩkĩte nĩ rĩa makĩria ma mĩaka 500 mbere ya gũciarwo gwa Kristo, ataaramu aingĩ a kĩrĩkanĩro moigaga rĩandĩkĩtwo gatagatĩ ka mĩaka 200 mbere ya gũciarwo gwa Kristo. Moigaga no nginya rĩkorwo rĩandĩkĩtwo hĩndĩ ĩyo. Akorwo ti ũguo-rĩ, mũnabii nĩ angĩakorirwo akĩratha ũhoro wa ma, noguo gũtingĩhotekeka. Kwoguo maugaga ibuku rĩa Danieli rĩtiandĩkirwo rĩrĩa riugaga rĩandĩkirwo, ĩndĩ rĩandĩkirwo mĩaka 100 thutha ũcio. Kwa mũtino, maheni maya megiĩ kĩrĩkanĩro nĩ mamwe ma marĩa gĩthomo kĩa matukũ maya matwĩraga. Na mũtino ũngĩ nĩ atĩ andũ aingĩ metĩkagia maheni maya tondũ nĩ ataaramu a kĩrĩkanĩro mararutana, na nĩkĩo Paũlũ atũheaga mũkaana akoiga, roranagiai maũndũ mothe, rũmagiai marĩa magĩrĩire.
Nĩtũthome Thesalonike wa mbere 5:21. Thesalonike 5:21 hekuga atĩrĩrĩ, roranagiai maũndũ mothe, rũmagiai maũndũ marĩa mega. Ciũria cia ndereti. Kĩũria kĩa mbere, rora mathomo ma Jumaine ũcoke ũhoroherie maũndũ maya. Shaitani arahũthĩra njĩra irĩkũ ingĩ ihanaine na icio ũmũthĩ kũmenereria na hitho hinya wa maandĩko? Kĩũria gĩa kerĩ, nĩ matharaita marĩkũ manene mangĩtũgitĩra kuumana na gũtaũra kiugo kĩa Ngai ũrĩa gũtagĩrĩire? Kĩũria gĩa gatatũ, itanya inene rĩa Shaitani thĩinĩ wa mbara nene gatagatĩ ka wega na ũũru nĩ gũcambia Ngai na kũmuonania arĩ mũthamaki mũũru ũtarĩ wendo. Mũcukani ageragia gwĩka ũũ atĩa? Na icokia rĩa Ngai kũrĩ maheni make nĩ rĩrĩkũ? Kĩũria gĩa kana, mũtũmwo Petũrũ thĩinĩ wa Petũrũ wa kerĩ 1:20 oigaga atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũtaũra ũrathi ũrĩa wĩ maandĩko-inĩ we mwene. Tũngĩtigĩrĩra atĩa tũtinagarũra ũrĩa maandĩko maugĩte nĩguo twĩgune ithuĩ ene? Nĩkĩĩ kĩngĩtũma gwĩka ũndũ ũyũ gũkorwo kũrĩ ũhũthũ gũkĩra ũrĩa tũngĩciria? Tũngĩgitĩra atĩa kumana na ũguo? Mũthikĩrĩria, nĩ twakinya mũthia wa lesson ya kiumia gĩkĩ, lesson ya gatatũ na lesson ya kana ĩrĩa tũrambĩrĩria gũthoma mũthenya wa rũciũ gũthiĩ na mbere. Kĩongo kĩayo nĩ kũrũgama na ma. Kũrũgama na ma. Njĩtagwo Mũratha wa Mũgane, na rĩu nĩ tuganĩre ũhoro, tuge Mwathani atũrathime na atũiyũrie gĩkeno gĩake, twĩrute uge wake na atũhe mweke wa gũkorwo na mĩario ithuĩ ene na andũ arĩa angĩ, nĩgetha tũkĩmweterera tũkoragwo tũkĩaranĩria tũkĩmenyaga ũhoro wa mbara ĩno nene. Tũcokie ngatho. Mwathani witũ, nĩ ngatho tũgũgũcokeria nĩ gũtũcemanithia kiumia gĩkĩ. Rathima o mũndũ harĩa arĩ, no mwĩke wega kũringana na tha ciaku nyingĩ. Tũiyũrie gĩkeno gĩaku o mũndũ, twahoya thĩinĩ wa Kristo Jesũ Mwathani witũ. Amen.